Ni Njata TV tafarira ni kiugo kia umuthi na no turathi na mbere na kiugo ni tondu wa Ngai tukinyitie twitha thino ifuku ya Thama 17 kana Exodus chapter 17 na tukinyitie muraini na ke Jehova akira Musa atiriri tahituka uthie mbere ya andu acio na na woe athuri amwe andu a Isiraeli muthie nao na naruo ruthanju Ruaku rulia wago dhile mae na ruwali, rwe na ruwali, dhie oro nyitete na guoko waku na atiriri. Niene kwa dhie doga mebele yaku, igu rulia ruwaro ruwa ihiga. Kuhu horebu, we nawe ugudha ihiga leu, ugudha ihiga leu na nikhe kuma mai adu maniwe litwe ya Ngai rogocwo na kemusa gikahota uguo athuri acio a Isiraeli meho maki onagira na ke Jehova nake agita handu hau Masa ona Meriba litwe ya Ngai rogocwo maundu mare mare magadu a Ngai thini wa mundu uthini wa Ngai no uthamaki ni wa Ngai na hinya ino wa Ngai ni mahuthu muno hari Ngai mai ni magire adu ni matatire marona guthira hamwe na ciana ciao hamwe na mohio mao no ni atiriri wari undu muhuthu muno andu a Ngai hari Ngai one aratareria Musa kamwira uko no thie hutia ihiga kana gutha ihiga mai ni mekuma andu ni mekunywa mundu wa Ngai maundu mare wona magikugia maundu mare arabatara igongona njira yoneke harabatara tu Omu dhejeri Ngai utaithetio ni roho wa Ngai jira yoneke ritwa rya Ngai rirogocwo akio ethe na beka gatiriri hindi ya Musa nie maundu macio mothe na akio na handu agu ri hathi akiheta Masa ona Meriba ni undu wa uria ciana cia Isiraeli cianegeneire ho na uria ciageririe Jehova ikiuga atiriri Jehova akiri hamwe na ithue hihi kana asha he maundu makoraga mundu akoria ehi Ngai uri hamwe na nie kana asha ogwo ede adwa manyo tete ni kuri na undu meyuririe ni kuri na undu meciririe itondu tunyotiri o itondu tuthinikiri o ri itondu kuthiria na Ngai amwe na witukana asha no ni atiriri Ngai ndakagiriria mundu athire hau gugegera na mathangania hau gukakururwo ni hinya hau gukoragwo ukena tari guthiririkira he no ndu ngi umanite na kuri Ngai wikikaga nigetha uhotani wa Ngai no nene wa Ngai wonekane hau ukinyagira muthiro kana gutiri undu ngi utigitie kwi no ndu ngi ri Jehova Ngai ekwa biriria tondu kwari kunora the ihiga na niwe ti maita maingi ungiciria mai no marutwo thaino ihiga twiciragia mai no marutwo kuria kianda kuria rotionete kwari kwega no ni tondu wa hinya no nene wa Jehova Ngai ku ihiga ine gukiuma mai andu makinywa kura na tagutari na thayu kura na tagutari kirigiriro turarathana tukoiga gia na hinya thaino wa mwathani amu kwina ndu ngi Jehova Ngai arenda gugwikira kwina ndu ona gwikinya kirigiriro gikinyite ha he no ndu ngereka ituthi na mbere na kiugo kia Ngai ndio amareki ucio amae ni wathira na ni wakinya riu thina maundu macio ni mahituka kio gathi na beko gatiriri hindi iyo amareki magiuka makihurana na andu a Isiraeli ku Refidimu mae ni moneka no hindi iyo mae moneka thina uyu yani thina warikia guthira ri hakianjiriria thina ungi ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo no nĩ atĩrĩrĩ Jehova Ngai ndagire gũtuĩka Ngai Jehova Ngai ndagire gũtuĩka mũhotani ũguo andũ amareki magĩũka Refidimu nĩgetha mahũrane na Isiraeli nake Musa akĩra Joshua atĩrĩrĩ tũthurĩre andũ mathiĩ makahũrane na amareki rũciũ nĩguo niĩ na thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩyo amareki magĩũka makĩhũranĩra na andũ a Isiraeli kũu Refidimu mũrainĩ wa kenda ũkoiga atĩrĩrĩ nake Musa akĩra Joshua atĩrĩrĩ tũthurĩre haleluya tũthurĩre andũ mathiĩ makahũrane na amareki rũciũ nĩguo niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo gĩkĩ kiugo mbara nĩ yoneka Musa nĩ ona mbara no nĩ atĩrĩrĩ akĩra Joshua thura andũ ĩni akĩra Joshua thura andũ nĩgetha mathiĩ makahũrane na amareki no nĩ atĩrĩrĩ ĩyo hithue ngĩ mũndũ wa Ngai nake Musa rĩ athiĩ akarũgame kĩrĩma igũrũ anyitĩte rũthanju rũrĩa aringire kĩama naruo iria rĩgĩatũka
Letwa la gai rilogo osho. Rudhajiru noru uro wahutia, noru uro wahutia ihiga, ihiga nere imamae. Rudhajiru noru uro watu iketanyo kwa mekulia kwa firahuni. Ogu rudhaju nwa minanga igo ogona ya gai zainu wa Musa. Nani atiriri, Musa de hokete onadole ya madhu rotu yo hokete. Nikuli na kodo Musa ala abata. Kere maigoro kine kuwega kuwa abata. Kere maigoro ne kumago otaidhio. Kere maigoro ne kumago otani. Mahudumana matu kita hinya hende ya tuwabata kere maadua gai. Nanewe agawe menyariye kuwa abata kere ma. Egeke kia batagu wane Musa re. Egeke kia batagu wane Ifurahemu re. Egeke kia batagu wane Muadhani re. Leto wale aga ili rogo osho. Kere maigoro ne kumago hotani. Ugu ona kuroran baya bala nilo ne kataye kuro okeru wali. Musa kegea na hido. Ake mwena le unyomo keru wali. Nire dadhiye kere maigoro. Nire ne da bata. Nige za gai kare anjitete rodhaju. Ugu aikare anjitete igo okona. Aikare agi zaida naga. Ah, dhagi neto duwa gai. Nwego ikara kere maigoro mahide ini memoze. Na igwa kio kega ikira iga tereri. Naka Musa kira Joshua atiriri, tozi urerai ado, mazie makahorane na Amaleki, Rusio, neguwa nye na aniere, gazie korogama, gazie korogama, kere maine igoro, guatete rodhaju ruagai na huoko. Amen. Leto alaka ili rogo osho. Niwega, haya makehora na mweno yu. Na haya manaka, Musa mweno orioki. Aruga mete ya wetero dhaju uruwa Jehovah Gai. Neto kuwa na hinya wa rodhaju. Neto kuwa na hinya wa kirema. Neto kuwa na hinya wa igogona modo wa gai. Na uko kwa ya modo umwezinu wa mwishu waku. Uruga mete na igogona. Akone wa mwretu. Akone wa Musa waku ugu waku. Todo utiri Musa tari Musa waku. Na niwega kukura naga, ewe eniere, guitore, nenie Musa e, karani, todo kutire Musa, mkutire moshio tare Musa wa aguo, ati ngania, tuera ngania nitu wateideka, ira ngania, nuhurira ngania dhimu, eyoko ni muhurira li, akinya ni uguo, osio ni, na hizwe gere, osio ni okoro kwa Musa wako dokoreku, wakabui, niwe okoro kwa Musa kudo wako dokoreku, thank you nitodo wako menya, thank you nitodo waki wakia gai, thank you ero levi ajata tv, nyonata mwe haha, yani gina gemuwa levi ya nyonata nilamona, leto wala gai rogo, shoto go na inyumura ake nyona, okwale, Musa kia bata kiri maigoro, nage ikara, takia ito igo mura inoiko miyoko yatea, Joshua, agige ka ota uguo, ere tuwa ne Musa, agike hura nana Amaleki, na Musa, mare na Haruni, na Huri, magedhie kiri ma, keu iguru. Leto wale aga ili rogo osho. Thank you. Nukuli ikana Joshua rejaba. Joshua kehurana na Amaleki. No hizo ni atiriri. Na oma kehurana na Amaleki. Na ke Musa re. Na Haro nire. Na Huri re. Mekele maiguru. Amen. Kio kia gai nekia mage gania. Nekule hinya umaga hae gai. Nuega kumenyore ya mwana nagiri ya nagai. Nuega kumenya mzejeri gai waku. Ole ya makorogo manji taine nagai. Negaza weo kinyagiru ni uhotani. Ugo Joshua kuria, no mwihoko wa adwa ya hali, mwihoko wa goroshi ya hali, ni igogo na, ni utaithio ulia okuma kwe gai. E ni utuite Jehovah gai mwihoko waku. Ni utuite Jehovah gai mwihoko goroine yaku. Ni uenago tukwa na kugia na igogo na, o mudhenya o mudhenya, nakana dhena ini ororiku, katodo, adu matima dhena ini todo wa ugi, mwimaga dhena ini todo wa gai. Amen. Toti mama dhena ine mara mada tole leto na mwone todo wa hinya witu. No kuhe toke la igogona. Haria tumete na haria nyumete. Dumete ni todo wa uge. Ona dumete ni todo wa keo. Ona dumete ni todo wa uge kana wa keo. No igogona. Niri yoni tomaga maudoma shedie. Niri yari ya rutu wari ya kinyira agai. Uhotani wa agai ukoneka. Leto wari agai ilirogo show. Rune tura na bala nara adhi na bere. Noha Musa na Haruni na Huri. Mekiri maiguru. Leto wala gairi rogosho. Mura inuwa hiko miyoka ya atiriri. Na wekina atiriri. Atehedele ya Musa abala liyagu wakogo wakere. Na igorole. Ado ayisiraeli makahotana. Na lelea ago hizi ya uoko. Na lelea ago hizi ya uoko. Takajoke la hau. Na wekina atiriri. Atehedele ya Musa abala liyagu wakogo wakere. Na igorole. Ado ayisiraeli makahotana. Amen. Imagine, hedu kwekwela atia mwodo wa gai. Hedele ya Musa barari ya uwakogo wa kena igoro uguo. Na huko Jehovah gai ya tuwe hinya. Na huko watu kinyiri igogona. Tuwa barari ya mwoko uguo. Oho tani ukage ya mwodo wa gai. We Musa wa musiosio. We Musa wa itora leu. We Musa, abarari ya mwoko makuwe. Wa abarari ya mwoko makuto domwe guatane rona gaire. Ugo, nari kidu. Mwoko ma Musa matia barara goro uguo.
Todo arama bararia kirima iguru no Isiraeli kuri akienda Joshua kahota Joshua kahota nikuri mudu mwakuruga mathini wa bururi nikuri andigana na maruga mete na ihoya nikuri andigana na maruga mete thini wa muturire atiriri twarekia kuhoya uhotani twinaguo ritwa ria ngai rirogocwo thayo twinaguo thini wa bururi witu dugata cia ngai Dragoda ida koronu ya Musa wagwaku okoronu ya Musa itura rini ohandu handu othe menyate urafatara guikara na igongona ona adwa adwa to thaithanite ndenda kugatiriri moko ma Musa matiari ma kawaida tondu hindi ya marabarario gukagia na uhotani hindi ya moko ma Musa magwa ri Isiraeli makahotwo ogwo ni kwari na hinya wageraga hithoini ni kwari na hinya wageraga kundu gutangita ukika hinya wa ngai hinya wa igongona mudu wa ngai ndwitikie ngai muthenya wa umuthi Hinyo ugeragira hithoini ndugie ndugu na ngai ndumiranie ndugu na ngai ndumiranie ngoro yaku na ngai nigetha kuhitukira were uhotani ukoneka rito ria ngai rirogocwo na ikomoko ma Musa tathikiriria murenyucio 11 wa 10 ukaiga atiriri wa 11 na gwakinya atiriri ati hindiria Musa abararia guoko gwake na iguru andu a Isiraeli makahotana na riria agwithia guoko gukarora thiri hindiyo Amaleki nao makahota rito ria ngai rirogocwo iyo yari hitho hindi ya Musa abararia moko make na iguru uguo Isiraeli Joshua uyu akahotana Musa hindi iria amaiga thi uguo Amaleki ri makarehe Isiraeli magoka kurira haha kenda wa kirima kurwa gutuika uguo thiini witu andu a ngai rito ria ngai rirogocwo tareke tugicokereria mundu wa ngai tuthie na mbere kuigua moko ma Musa uria meguikara nigetha uhotani woneke thiini wa Isiraeli ndugacenjie mutambo